twarie tukuhariirie INooro Mĩaraho. Minister wa kigina Njuguna Ndung'u akirie guthoma budget ya mbere ya thirikari ya Kenya Kwanza. Aciari a thukuru wa Karago-inĩ Ndarago wa kũrũrũngana magĩtetia ũtongoria wa mwarimu mũnene. Na ikaria matura ma Meru ya rũgongo gũtetia thirikari kũrũmĩrĩra gwakĩrĩria gwa tharĩkĩra cia aici a mahiũ. Tariki 15 mweri wa gatandatu mwaka wa 2023 ni muthenya uria minister wa kigina Njuguna Ndung'u arathoma budget ya mbere rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza kuma thaa 8:30 gikinya thaa 9 athomere mutatara uria budget iguikara kuria bunge-ini nene ya bururi. Jitago muriki wa mucoki maya nimo mohoro maria turi namo ma INooro Mĩaraho. No mbere ya tuthite na mbere tukoba tware kuria bunge-ini nene ya kibururi nigetha tukumenyithia uria maundu maratamburuka mwena ucio kuria maitho mothe marorete cikaro-ini cia bunge kuria budget ya bururi ya mwaka uyu na mwaka twerekeire igukorwo githomo. Budget ino ni ya mũigana wa ciringi trilioni 3.67 na harĩ mbeca ici thirikari ĩrĩ na ihoro rĩa ciringi bilioni 700. Wairwa Nyambura arĩ cikaro-ini cia bunge tukunyitania nake na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie harĩa mĩhang'o ĩkinyĩte gũkinya rĩu rĩrĩ. Minister Njuguna Ndung'u atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya cikaro-ini cia bunge kuma thaa 8:30 hau ũguo. Wairwa Nyambura, ũhoro wa mĩaraho mwena ũcio angĩkorwo nĩ ũratũigua kuma gũkũ studio, tũmenyithie harĩa mĩhang'o ĩyo ĩkinyĩte gũkinya rĩu. Thank you muno muriuki wa mucoki ndi magomano-ini ma barabara ya bunge na ya harambe. Na barabara ya harambe koragwo iri ya bata muno gwakinya ni utongoria wa bururi wa Kenya tondu ni koragwo ekuite office ciothe iria cire uge guku bururi-ini. Yambirwo ni office ya munene wa watho, makinya manini ni office ya president, mukiro uyu ungi wa barabara ni office ya munini wa president. Na kahinda-ini gaka munini wa president niwe uratongoria bururi tondu president ni araumagarire muthenya wa ira erekeire muciĩ-ini wa Geneva. Wauma office-ini ya munini wa president ni office cia maabitha a ruhonge rwa borithi, na hau cikoragwo cirumirirwo ni office ya minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u. Ni makinya manini nikio wonaga rimwe andu aria marathoma budget ni matuaga itua ria kuma haria nginya bunge na maguru tondu ni thabari itakoragwo ikirite ndagika 3 ugithie na maguru riria urahuthira ngari, no tondu koragwo ri muthubari yoyaga ihinda o riu ria ndagika 3. No ndirenda gugucorera mbica ya maundu ria mahana bunge-ini tondu twatinda kuria bunge ugitiri ugacerithitio na njira ino. Maabitha a borithi riu ni mambiriirie guthurima andu aria othe marahuthira barabara ya harambe gutigirira ati mundu wothe wi guku ni mundu utangikorwo agecenjia na njira o yothe mihang'o ya ugitiri kana gututhura mihang'o ingikorwo igithararia ugitiri. Aria mambikite laini kana mukururo wa mbere wa ugitiri ni aratakwa a ruhonge rwa maabitha a borithi a kuhuthira kuguthararia ngui makihuthira mbarathi. Guoya wa mbarathi mucoki ni wathirire tondu atongoria ni maheire mweke wa ukorwo ngirana nao na ngimenya nyamo ici tikoragwo na uru na mundu kiria cikaga no guteithira kugacirithia ugitiri. Na acio nio mathondekete mukururo wa mbere wa ugitiri barabara-ini ya harambe ja wa wabici cia munene wa ruhonge rwa watho. Waingira uguo uracemania riu na maabitha a ruhonge rwa wathani manyitanire na maabitha a kawaida aria makoragwo mekirite nguo cia rangi wa matu, na nio riu kahinda-ini gaka manyitanire kugacirithia ugitiri thiini wa barabara iria ciothe cikoragwo cikirutura mundu thiini wa bunge. Maabitha a borithi methaite gutigirira ati gutire mundu ungikorwo agithararia ngui, no aria urona barabara-ini kahinda-ini gaka ni aria a nguo ya kawaida ya borithi gutigirira ati
matinakorwo makituthura wagagu tondu rimwe riria maabitha a borithi maingira kiharo-ini kuria kwina muingi methaite ni makoragwo magituthura wagagu ayo rona kahinda-ini gaka ni aria matethaite no kwina angi aria methaite wega biu na kaingi acio turamona thiini wa cikaro cia bunge acio ni aria riu manyitite ugitiri barabara-ini iria iruturaga mundu bunge-ini na wakira mukiro uyu ungi riu kiria gwikite ni ati barabara ni hinge biu gutigirira ati gutire ngari ciraingira kana cikoima kuma mwena uyu wa kuma na Haile Selassie Avenue uguo ngari ino yambikitwo uguo na ihingo ciayo gutigirira ati gutire mundu wakorwo akiingira kana kuma barabara-ini ya kuingirira bunge kuma mwena aumite mwena wa Haile Selassie uguo niguo maundu ugitiri ugacirithitio na mwena ucio na to hau tu ugitiri no ucokete ukagacirithio na njira nene ni maabitha a borithi a ruhonge rwa wathani manyitanire na anake ruhonge rwa andu ethi rwa NYS gutigirira ati gutire mihango o yothe yatharario barabara-ini ya Harambe Avenue. Minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u akiambiriria thabari yake kuma iria turerwo ikwambiriria thaa 8:30 guka nginya bunge gututhomera budget ya mwaka wa 2023 na ithatu mwaka wa 2024 ndirenda na njira nguhi tu nguonie riu uria ugitiri ugacirithitio hari mundu o wothe urenda kuingira bunge. Minister akinya bunge ndekuingirira haha ekuingirira kihingo-ini gia Senate no mundu wothe uraingira bunge-ini ya bururi kahinda-ini gaka arathurimwo ni maabitha aria magacirithagia ugitiri bunge-ini ya bururi niyo aria ona wamona mekirite thuti uguo ni methaite wega na mena mitaratara iria mareirwo ya gutigirira ati mundu wothe uraingira bunge-ini kahinda-ini gaka ni athurimwo na njira igwete na mundu o wothe utari na rutha kana wira araruta bunge-ini kahinda-ini gaka ndaretikirio gukorwo akiingira iguru ri uguo abunge ni marikitie gukinya maritwo maria magire gukorwo mari gikaro-ini kia bunge maratumirwo o kuma muthenya wa ira na kiumia kigima makoretwo magitumwo na uguo ni kuga ati mundu o wothe utai ritwa ria kiritari haria thi kuma andikia mohoro kuma kuri abunge na ateithiriria ao matiretikirio gukorwo makiingira kuria bunge-ini thiini maya mothe ari mihango ya gutigirira ati ugitiri wagacirithio na njira igwete niguo mubango mugima wa guthoma budget ya muthenya wa umuthi ukorwo ugitwarithio na mbere na njira igwete gutari na undu o wothe ugikorwo ugithoga mubango uyu tori ukoretwo ugibangwo ni kamite ya bunge ya bururi ya budget, ministry ya kigina na ministry ya ugitiri guku bururi-ini. Mucoki thengiu muno na hihi waero wa Nyambura mbere ya tukurekereirie minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u atanyitwo gukorwo ikinya cikaro-ini cia bunge ta thaa cigana uguo hihi. Thengiu muno Muriuki wa Mucoki kuringana na mutaratara wa bunge giikaro kia umuthi kia miaraho gigukorwo kiri giikaro gia kawaida noguo ni kuga kegire kwambiriria thaa 8:30 no minister wa kigina tukiaria nake ndagika nini hituku ekugite ekwambiriria thabari kuma thaa 9 na tondu ni thabari nguhi ingioya ndagika cinyihiire 5 ni kuga ati gwikinyiria thaa 9 na ndagika 10 guthi uguo thaa 9 na ndagika thakira ndagika 5 thakira ndagika 10 minister egukorwo bunge ehariirie kunyitwo ugani ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula muikariri giti wa kamite ya budget muikariri giti wa kamite ya kigina nio megukorwo makimunyita ugeni ona cihanda thaa 9 na ndagika 10 niguo ambiririe mubango mugima wa guthoma budget ya muthenya wa umuthi. Thengiu muno ngatho cia mwanya waero wa Nyambura ni gutucerera mbica ya uria maundu maikaire nja wa cikaro cia bunge na gututariria maria megukorwo makihanika kuria bunge thiini twagitari no waero wa Nyambura ikihanda kindu thaa 9 na ndagika 10 hau uguo minister ni gukorwo ri cikaro-ini cia bunge nigetha athomere bururi kuhitukira aria mamarugamiriire gikaro-ini kia bunge budget ya mwaka uyu wa kigina na mwaka twerekeire kana ugayani wa mbeca rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza gutigarite ihinda inini nigetha budget ya bururi ya mwaka wa kigina wa 2023 ithomwo na Kenya na kuma miena itiganite guku bururi-ini
nĩ maikĩtie mawoni ngũrani megemainie na matanya mao igũrũ rĩa bajeti ya mwaka ũyũ na kũruta mendekithia ngũrani megiĩ marĩa mangĩenda maheo ũritũ. Mawoni maya mokĩte rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre naguo wambatĩrĩte na gĩkĩro, Akenya magĩtetia kwambatĩra gwa thogora wa indo mũno makĩria iria mahũthagĩra oro mũthenya. Mwananchi akinyĩte makara mahiũ thaa ici tondũ rĩu mũrigo ũrĩa araigĩrĩirwo ona rũtũra mũrigo ta ũcio thirikari nĩ ĩkwenda ĩhũthahũthie maũndũ maya ĩtũhũthahũthĩrie maũndũ okorwo maũndũ ma maguta mĩtu na kĩ tondũ rĩu thaa ici ona magoti ũguo rauga rĩu kwanja rĩu ndĩigua kae gũtua watho wanataka twaigua ũguo hingo ĩrĩa irio ciagĩa goro na hingo ĩrĩa maica mathiĩ mambatĩte ũguo na maratindana na kĩrĩa mũndũ wa thĩ arahota kũrĩa kũu nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ marageria kũiga standard ya maica mao makariganĩrwo ona ithuĩ ithuĩ tũmaigĩte hau na ithuĩ twamahaimbirie hau igũrũ tũkĩmatua ateti aitũ nĩ mangĩtuĩka matigũtũrora mwena wa ndarĩ nĩ magũtũhinya mũno toguo kĩndũ kĩa mbere matũrorera irio kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gĩthomo maguta na mũtu wa ngano nicio indo icio nĩ ndĩracirĩrĩra mũno na kĩndũ gĩgwĩtwo mũtu wa mbembe nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩthiĩrĩra wega tondũ wona 16% ĩyo mahĩtũkia tondũ ĩragĩthomwo thaa kenda kwĩ maũndũ megũthũka tondũ tũrĩgeragia gũtinia mũtu ũcio ũrĩa tũtinagia nĩgetha ũhote kũruta mbeca ũkarema. Boya thirikari igweithie maguta tondũ maguta mabinda marĩa marabũthĩka indo ciothe tũrĩaga mũticio mamo ciati arĩka na gũtarĩria rĩ ũhoro wa mĩtu kana kĩkĩ kana kĩndũ gĩothe rĩ kĩbũthĩka gĩretagwo nĩ maguta ũguo maguta mangĩgweithio rĩ indo ciothe nĩkĩngĩbota gwĩka atĩa kũgwa. Arĩa mararũgamĩrĩra mathibitarĩ matũrehere ndawa tondũ gũkũ gũtirĩ ndawa ona thaa ici ndauma kũu no ndawa ndĩretio rĩu matũrehere ndawa nĩguo ciana citũ. Macio nĩ mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũtaratara wa bajeti ĩrĩa ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma mĩaraho kũrĩa ciikaro-inĩ cia bunge. Nĩtũgũkorwo tũgĩtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe wona mĩhang'o yanjĩrĩrie kũrĩa bunge-inĩ ya kĩbũrũri. No kwa ihinda rĩrĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa mangĩ tũrĩ namo. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki arĩ icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa arongoreirie maũndũ ma ũgitĩri harĩ ũhoro-inĩ wa wĩkinaĩ oro hamwe na ngucanio cia arĩithi na arĩmi. Rũcinĩ rwa mũthenya wa aramithi Kindiki ambĩrĩirie mĩhang'o yake mwena wa Witu gĩcigo-inĩ kĩa Lamu ya irathĩro kũrĩa agomanĩte na maabitha a ũgitĩri na thutha ũcio agĩa na gĩikaro na atongoria arĩa athure, atongoria a ndini o hamwe na atongoria a mũingĩ. Kindiki no anatanya gũtabania mĩcemanio na aikari ĩgiĩ mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu. Brothers and sisters, I'm happy to be back. So many meetings today. Maybe from here, I was the governor. Kuma kaunti-inĩ ya Lamu tũgũtware nginya mwena wa Thika kũrĩa nĩkuo kumĩrĩte ngucanio ya mũgũnda gatagatĩ ka aikari a Kameno, Thika na kanitha wa Gospel Revival Ministries. Mũingĩ na ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ maragucanĩria mũgũnda ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ andũ ethĩ gũthakĩra mũbira na mathako mangĩ. Kanitha ĩkiuga nĩyo yagũrire mũgũnda ũcio. Njambi wa Njaũ nĩ aratarĩria riboti ĩno. Gĩkundi kĩa ayuthi kuma Kameno nĩ matetete kĩrĩa marauga nĩ mũbango wa kũmatunya mũgũnda ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra ta kĩharo kĩa mathako, ũndũ ũrĩa maugĩte ũmahotithagia kwĩyeherania na ciĩko cia ũmaramari, ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Kana kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩaniokoire mũno to hingo nĩ ndahũthagĩra mandawa ma kũrebia no menya rĩu ũgĩthaka mũbira ndũngĩka tizi kana ũtengere ũkĩhũthagĩra indo icio. Kanitha wa Gospel Revival ukinyĩrĩirie atĩ mũgũnda ũyũ namba 4,953 2,476 nĩ wao, na oho makonania maratathi mothe ma mũgũnda ũcio makiuga maheirwo maratathi maguo mwaka-inĩ wa 1993 rĩrĩa maũgũrire na makĩheo ihinda rĩa mĩaka 99 rĩa kũũhũthĩra mbere ya kwerũhia marũa werũ. Mĩaka ĩyo yothe kuma 1993 nĩguo twagĩire kĩwanja gĩkĩ na tũgĩaka gũkũ 2000 na kuma hĩndĩ ĩyo tũgĩtigia mwena ũmwe na tũgĩtĩkĩria community ĩhũthagĩre. MCA wa gĩcigo gĩkĩ Peter Mburu augĩte mabu ya thirikari ya kũgayania mũgũnda ĩronania atĩ mũgũnda ũyũ watigĩirwo mahũthĩro ma mũingĩ, agĩtĩtĩrithia atĩ ndegũtigithĩria kũrũĩrĩra mũgũnda ũyũ nginya rĩrĩa andũ ethĩ magatigwo na kĩharo kĩrĩa matũire mathakĩire. Mapu-inĩ ya original subdivision map ya block 6
mũgũnda ũyũ watengetwo wĩ a public facility. Koguo amendments iria ciothe ingĩkorwo ciĩkĩtwo mapu-inĩ ya block 6 nĩcio niĩ ingĩkorwo ngĩregana nacio. Tũkũriraĩ na original subdivision map. Njagĩkĩ ti kĩgayanie ũguo kĩhana, tondũ korwo nĩ kĩgayanie tũtingĩrĩ haha ona ithuĩ akorwo nĩ gĩa community, tũtingĩrĩ haha tondũ matingĩgĩtĩkĩra tukioe part of community. Bishop Muguro augĩte atĩ kanitha yatuire itua rĩa kũiriga mũgũnda ũyũ thutha wa indo cia kanitha kũiyagwo, na rĩrĩa matuire itua rĩa kũiriga nĩguo ngucanio ciambĩrĩirie. Tũrairiga nĩgetha nĩ ũndũ wa security. Mũngĩrora ũguo nĩ mũrona gũkũ guothe nĩ gwĩkĩrĩtwo kaiaba na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũpenya hau. Mĩkora ingagĩrĩra harĩa na nĩ tũiyĩtwo maita 6. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Nĩ ũtũthokete ndũgamo ya aciari a thukuru wa Karago-inĩ mwena wa Ndaragwa na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio. Aciari makĩenda mũrutani mũnene wa cukuru ũcio athamio. Maugĩte mwarimũ ũcio akoretwo agĩtia aciari mbeca itaiguanĩirwo, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ mũgarũ na watho. Maabitha a gĩthomo nĩ mekinyĩtie thukuru-inĩ ũcio makĩgeria gũtuithania ngucanio. Aciari a thukuru wa mũthingi wa Karago-inĩ magomanĩte thukuru gũtetia rũhonge rwa gĩthomo makiuga ũtongoria wa mwarimũ mũnene Nancy wa Kagondu nĩ ũramakararia. Maugĩte mwarimũ ũcio ndakoretwo akĩmathikĩrĩria, no ithenya-inĩ rĩu akahũthĩra wathani wa gĩthũri kũmakiria. Niĩ nĩ kĩũria ndoririe tu kĩũria kĩmwe, ngĩũria mbeca ici tũrongererwo rĩ nĩ ciakĩ? Mũthenya ũyũ ũngĩ mwana anyitĩ akũnjĩirwo school fees yothe na akĩingatwo. Niĩ mũndũ wandeithirie nĩ assistant chief no acokirie mwana wakwa gũkũ. Gakĩũria atĩrĩrĩ, aciari tũtikoria kĩũria. Twĩna mathĩna maingĩ ithuĩ ta aciari nĩ ũndũ nĩ tũgeretie kwaria na mwarimũ nĩgetha cukuru ĩthondekwo, no harĩa tũkinyĩte nĩ tũkinyĩte mũico. Rĩu turenda nĩ twarĩtie na ofici nyingĩ cia thirikari na tũgatonya ofici kadhaa ofici cia thirikari na tũkegeria kwĩyaria nĩgetha mwarimũ ũyũ eherio thĩinĩ wa cukuru ĩno. Rĩu harĩa tũkinyĩte tukona uteithio witu no twiyaririe. Maabitha a ũgitĩri nĩ mekinyĩtie thukuru-inĩ ũcio kũhorohia ndũgamano ĩyo na kũgiria aciari matigathũkangie indo cia thukuru. Rĩ mũciari rĩ akĩrĩa angĩkorwo mũtiraiguithania na mũciari rĩ mũtiraiguithania na mwarimũ rĩ gĩthomo nĩ gĩgũgĩthomeka gũkũ gĩtingĩthomeka gĩthomo gĩtingĩthomeka. Rĩu no athire reherwo mũndũ mahota na mũciari marikaraga thĩ makaria na mũciari makaiguithania onokorwo no mbeca icio rĩ angĩkorwo kũkĩrĩ maruta megũkĩrutwo rĩ mandũ magakĩiguithania. Rĩu ithuĩ tũrenda kĩhoto gitũ tũkĩigue, kĩhoto gitũ kĩheanwo kĩiguĩke thĩ thirikari yothe ĩigue kĩhoto gitũ tondũ tũrĩ atindĩke na nĩ tũkinyĩte mũico. Gũkĩrĩ ũguo abitha wa gĩthomo ũrĩa ũrũgamĩrĩire commission ya TSC sub county ya Nyandarua ya Rũgongo James Njerũ na maabitha angĩ nĩ mekinyĩtie thukuru-inĩ ũcio na kũgĩa na gĩikaro na aciari. Appeal yakwa kũrĩ aciari ciana nĩcio very important, koguo mahe arutani gĩtĩo na matige kũincite ciana tondũ gĩthomo gĩtigũthiĩ wega na igũgĩcoka na thĩ. Atarĩria atĩ thutha wa mũcemanio ũcio wabici ya gĩthomo nĩ ĩgũkinyanĩria itua na ũguo kũhoya aciari ũkirĩrĩria. To support cukuru itũ nĩkĩo gĩthomo kĩagĩrĩre, tondũ tũngĩaga kũnyitanĩra aciari na arutani na ciana gĩthomo gĩtingĩũka wega. Ngĩribotera INooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Nyandarua tũgũtware kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa aikari a Igembe ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Meru nĩ marekereirie marakara mao kumana na kĩrĩa marauga nĩ wongerereku wa njũragano iria ireyumĩria mwena ũcio iria iratabanio nĩ aici a mahiũ. Njũragano ica ikuhĩ ĩrĩa ĩtigĩte andũ 5 makuĩte na angĩ gũtigwo marĩ na nguraro cia rithathi o hamwe na mahiũ mao kũiywo. Aikari maugĩte nĩ mekũiga mĩro yao thĩ na kũrũrũngana magĩtie ũgitĩri kuona honge iria ibatiĩ kũmahe ũgitĩri nĩcio tebebire wĩra-inĩ wacio. Waithĩra wa Nduati no ina riboti ĩno na njĩra ndikĩro. Mweri ũmwe mũhĩtũku thutha wa minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki kũrutĩra mũkana aici a mahiũ na njũragano cia rĩithi na kũrĩa erĩire aikari ũgitĩri wa kũigana, ciĩko ici itigana kũhuka kuona tharĩkĩra ya ica ikuhĩ nĩ ĩrĩa ĩrerĩkana gũtabanio nĩ aici a mahiũ ĩtigĩte andũ 5 makuĩte na angĩ gũtigwo na nguraro. Nusu ni kubwa, tumepoteza mashujaa wetu wenye watusaidia na malizo huko Jangwani,
wenye wanashughulikia mifugo yetu ambao KPR wengi wameuawa. Kama hizo ng'ombe ambazo tayari zimeenda na watu wa kutoka Samburu asitakuwa zimerundi kudejezwa within 2 weeks, sisi kama wakaaji tutaandamana mpaka tuhakikishe haki yetu imepatikana. Aikari riu nimoretie honge cia ugitiri gwika mituki kuhatura aikari kuma tharikira-ini ici oro hamwe na kwambika muriongo wa gwethana na ekinae mbere ya meciritie gutabania tharikira ingi makiria. Wana Kindiki, wewe ni Mumeru mwenzetu, unaenda kufanya kazi huko sehemu za Rift Valley, na hapa nyumbani sisi tunaumia. Wasikane watutafutie suluhisho hapa, watu wetu wakose kuuawa, sababu kila siku ni vita. Marawi ikienda ya wanawake, ng'ombe zinaenda, kila kitu inaenda. Hapa sijui tutafanya namna gani. Kanjo ya thuri ya Ncuri Ncheke ni yukirire njoragano ici na marenda makinya maria magirire matacukio na ihenya o ta uria kwahotekeka, amu kwaga gwikwo guo aikari ni maikoiga miro yao thi na kururungana hamwe na mahiu mao nginyagia mucii wa minista wa ugitiri Profesa Kithure Kindiki. Kindiki kama haya tupatia hiyo KPR, hiyo watu watazikwa, tutaleta maandamano na tutaleta ng'ombe zote kwake, sababu hatuna kitu kingine ya kufanya. Kulima tutalima, hakuna kitu tutafanya. Biashara tutafanya na nini? Watu wamekwisha, mali yetu imekwisha na hatuna kitu kingine. Gerifotera INooro TV jetagwo Waithira Wadwati. Riboti ya Ithira Wadwati niyo tukabato ikirie na yona tashokererie twina riboti makiria. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya INooro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. INooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Thibitari wa Kerugo ya level 5 tari uyu uri na mitambo ya sola ya kuhiuhia mai ni undu wa kugacirithia motungata na gutigirira ni urarugamirirwo wega na niguo motungata matikahotome. Thibitari uyu uri ona mitambo mikinyaniru ya kurumbuia aruti wira ona uguri wa indo ta dawa. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa iguru no iri na mibango ingi ya ukuria na ugacirithia wa ruhonge rwa ugima wa mwiri ta guthondeka ruhonge rwa arwaru aria mararigitwo na makainuka, ruhonge rwa urigiti wa maitho, wodi cia arwaru a mirimu itiganite ta TB, cancer, ruhonge rwa guthambia higo, ruhonge rwa bisha, riko ona ha gucinira giko gia thibitari wa Kerugo ya. Tafarira ingi cia ukuria ni waki wa wodi cia maternity thibitari-ini cia Kibebe, Kianyaga na South Gariama. Ningi thibitari cia Kianyaga na Kibebe ni cia batiritio ikiro undu uria ukugacirithia motungata. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake, tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani, hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty, ni Ndikani. Yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Ha!
enyewe ndikani ni kiboko yao. Muthenya wa gatano tariki 16 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa INooro rucini makinyita ũgeni Kĩnyua wa Iratu kuma Maono Lands Limited nderetini ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩ orĩtie Kenya mathiĩ na mbere na kwĩhotha kũrutagwo thakame nĩguo kũhatũra arwaru arĩa maramebatara. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Muranga hĩndĩ ya kũhingũra ceceni ya kũiga thakame thibitarĩ-inĩ ya Muranga, Nakhumicha oho nĩ augĩte atĩ bũrũri ndũgũmĩirwo nĩ thĩna wa rĩera rĩa arwaru mũthemba wa oxygen thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ Victor Kenothia. Hau kabere andũ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mangĩrabatarire thakame marathiaga kaunti-inĩ ya Embu, ũndũ ũrĩa ũraigaga mĩoyo ya arwaru aingĩ hatĩka-inĩ. No rĩu motungata maya nĩ makuhĩrĩirie thutha wa thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũhingũra ceceni ya kũiga thakame thibitarĩ-inĩ wa Muranga level 5. County government put up a structure. Then as national government, we gave them equipment. And this satellite facility, it is also going to serve other facilities around, not just within Muranga County, but even outside Muranga County with the platelets that will be from this facility. That means Muranga blood is no longer being processed in Embu or Nairobi. In fact, we can now serve Kirinyaga, Nyeri, and adjoining counties, including Kiambu. And therefore, that then means you will arrest the necessity of using ambulance services. Akĩhingũra ceceni ĩno, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Susan Nakhumicha ahinyĩrĩirie mũingĩ bata wa kũheanaga thakame. Today is the day that you ought to donate blood. Those who can, please get out and donate blood. You never know when that blood will be needed by a patient. Atumia rĩngĩ mahapenaga kana makuaga kana mathiaga makamagate mĩoyo yao nĩ ũndũ wa kura kana nĩ ũndũ wa gũte thakame nyingĩ. No rĩu gũkũ Muranga twĩna bahati nene tondũ twĩna that branch nĩ twamĩra unchi ũmũthĩ. Koguo platelet kana ndawa ya mũthĩna ũcio wa kura mũno nĩ tũrĩkoragwo nayo na nĩ marĩhotaga gũtangĩrwo na ihenya. Thutha ũcio nĩ ahingũrire mũtambo ũngĩ wa gũthondeka rĩera rĩa arwaru nĩrĩo oxygen o gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Muranga, akiuga bũrũri ũrĩ na mĩtambo mĩiganu ya gũthondeka rĩera rĩrĩ makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. We do not have a shortage as such. Our capacity was built during COVID. Many institutions got to connect and have oxygen plants. I have said only a month ago we were with the governor here and we received support from USAID. You have seen and you should be able to go and project the cylinders that are there in terms of being able to be able to supply oxygen. They are also doing oxygen plants in different facilities. We may not have shortage as such, there is availability. So it is up to counties to ensure then from the plants there's connectivity to the bedside so that it's available for the patients. Marĩtie maya rĩrĩ kaunti ya Muranga ĩnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa ũheani wa thakame. We have entered into some partnership with the national government. Number one, it was to create or establish that blood processing center. We are glad they gave us that equipment, multi-million. Macini ici cia kũiga thakame cigũkorwo cirĩ ũteithio kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Muranga na gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kuona hau kabere mũndũ angĩrabatarire kũrĩa gũkuhĩ arathiaga nĩ kaunti-inĩ ya Embu. Ngĩribotera INooro TV kuma thibitarĩ-inĩ wa Muranga, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa njĩra ya kũhũthĩra macini cia kĩrĩu o kuma harĩ ũharĩria wa mĩgũnda, kũhanda, kũrĩmĩra o ũndũ ũmwe na kũgetha mũcere nĩguo kũnyihia thogora mũnene ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra harĩ ũrĩmi waguo. Kũringana na arĩmi arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ ministry ya ũrĩmi mwena wa Mwea, maugĩte njĩra ya ũhũthĩri wa macini nĩ hũthũ na nĩ kũhonokia mbeca, ta ũrĩa Boni Thuku aratarĩria.
Mĩgũnda-inĩ ya mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu arĩmi nĩ mambĩrĩirie kuonio njĩra njerũ cia ũhũthĩri wa macini harĩ ũrĩmi ũyũ, muoroto arĩ kũhonokia mbeca iria makoretwo makĩhũthĩra makĩandĩka aruti a wĩra. Kũringana na arĩa maharĩrĩirie mathomo maya kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi, maugĩte atĩ njĩra ĩno nĩ hũthũ harĩ kũharĩrĩria mĩgũnda, kũhanda, kũrĩmĩra ũndũ ũmwe na kũgetha mũcere, na ĩroya mathaa manini ĩkĩringithanio na ihinda rĩrĩa mũrĩmi andĩkĩte aruti a wĩra a moko. Ĩno nĩ ĩkoragwo set wega biũ, equal spacing, alafu depth, transplanting depth, hiyo ni constant, kila kitu iko sawa. Unlike moko, rimwe mũndũ nĩekunoga geka akainama akaga kũhanda kana akaruma seedlings nyingĩ gũkĩra iria ciagĩrĩire. About 2 to 3 seedlings, lakini akichoka anaweza kuweka moja ama aweke 4. So that is why we are promoting mechanization. As far as I see from this demonstration, there are lots of demand of rice transplanters, and I strongly believe in a few years everybody use rice transplanters, not without using labor hands. O harĩ o ĩka ya mũgũnda wa mũcere mũrĩmi andĩkaga andũ 17 harĩ kũhanda mũcere na makoya ihinda iraya, no rĩu macini ici irahũthĩra ndagĩka 45 gũkorwo irĩkĩtie. Kũringana na ũrĩa tuona nĩ atĩ ĩrahũthĩra ndagĩka 48 kũhota kũhanda ĩka ĩmwe. No nĩ gũkorwo ũteithio mũno kũrĩ mũrĩmi, kĩndũ kĩa mbere arĩmi marekĩraga arĩmi kĩndũ 16 kũhanda, no thaa ici ũrĩa kũhana nĩ atĩ tũngĩhũthĩra macini ĩno, kĩndũ kĩa mbere tũgũtinia cost ya kũhanda na hakuhĩ nuthu. Leo maugĩte atĩ mũrĩmi nĩ arĩhũthagĩrio wĩra ũndũ ũmwe na mũhuko wake kũbacĩrĩrwo, kuona atĩ ona thogora wa macini ici ũrĩ thĩ. Na nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi nĩ ũndũ ũrĩa tũrahandaga na mathaa maingĩ na rĩngĩ tũkahanda na andũ aingĩ, rĩu no ndagĩka 40 to 45 ĩkegathira. Koguo nĩ gũkorwo rĩ ũteithio mũnene mũno mwena-inĩ wa arĩmi, na wĩra ũkorwo wĩna raithi na cost ĩkorwo ĩhũthĩte. Marĩhi ma kũhe andũ wĩra mũingĩ nĩ ũkũhũthahũtha thĩinĩ wa mũrĩmi, tondũ mũhuko nĩ ũgũcoka ũkũgĩe kĩndũ nĩgetha tũhote kũgĩa na kĩndũ mũhuko, na njuge wĩra naguo no ũkuongerereka tondũ macini ĩyo no ĩrahũthĩra mũndũ wa kwĩka atĩa wa kũruta wĩra nayo. Mwena-inĩ wao arĩmi nĩ matũgĩrĩtie ũhũthĩri wa macini ici, makiuga atĩ rĩu wĩra wao nĩ ũkũhũtha na njĩra nene na mahonokie mbeca cia kũhanda. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ mathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũrĩmi wa mũcere thikimu-inĩ ya Mwea, mathiĩte na mbere na kũũrio mahũthĩre macini nĩguo kwandandũra ũrĩmi ũyũ. Handũ-inĩ ha INooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Oho nĩ morĩtio gũtharaga mĩeke ya mawĩra ma kothi cia moko iria mathoma magĩtungata cioho ciao, kuona irĩ na ũhoti mũnene wa kũgarũra mĩtũrĩre yao. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake njera-inĩ ya Kiambu, mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Gachagua augĩte o mũndũ arĩ na mweke wake mũtũrĩre-inĩ na agarũrĩre mĩtugo, noguo gũtirĩ ũbatiĩ kwĩmena. Masewadi wa Muriithi no harĩrie riboti ĩno. Vyombo vyote tunatumia ni zake. Njera-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya icera rĩa mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Gachagua erĩte obo gũtigĩrĩra nĩ marũnga mĩtugo nĩguo ona marĩkia gũtungata kĩobo magatuĩka andũ marĩ na umithio kũrĩ mũingĩ. Kazi yenu si ati tu mutoke huku mupige kura, nataka mutoke huku mpate kazi, muboreshe maisha yenu. Dorcas ogete ni ũndũ ũbinyagĩrĩria ngoro yake rĩrĩa arona mwana wa kabe atekwamũkĩra mĩeke ya mũtungata ta ũrĩa mabatie, akiuga nĩkĩo anjĩrĩirie kambĩini ya kũrigicũra mĩnyororo iria yobete anake ũnyui-inĩ wa njobi na ciĩko cia wĩkinaĩ iria imarigagĩrĩria njera-inĩ. You have what it takes. Hii plan ambaye wa mpango Mungu ako nayo si wa special people, ni wa watu kama nyinyi wale wamekata kauli kubadilika. Munini wa komishona ũrĩa ũrũgamĩrĩire njera gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Florence Omondi ugĩte njera-inĩ nĩ gwa kũrũngĩrĩria mĩtugo, na nĩ ũndũ wa ũguo arĩa mobeto no mabũthĩre mweke ũyũ gwĩkũria taranda na kothi iria mathomete. Let us not feel discouraged that we are here. Let us not feel discouraged because we are locked up.
let's know one thing, that we are free people. Vede ya isera rere Dorcas Gachagua ni atongoretie mubango wa kube obo matanyibeire ngiri 1,500 irio. Ngeribotera INooro TV. Jetago Masi wadia wa Murithi. Nayo kabuni ya utabia wa mai gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga ni igite no rugamiriri mweru wa bodi thutha wa bodi iria irariho gukorwo tugatite kwa ihinda ria miaka 18. Atoria Victor Kinothia aratararia kabuni ino no icenjetie ritwa na riu iretwo Gatanga Water and Sanitation Company Limited. Wabici-inĩ cia kambuni ĩno taũni-inĩ ya Mabanda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio. Bodi ĩno ngũrũ na ĩrĩa ĩtungatĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 18 ĩheanĩte mathaga ma ũtongoria kũrĩ bodi njerũ nĩguo kuoerera ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. They have gone through a vetting process through the very legal means cia ku advertise gatheti-inĩ citũ na andũ arĩa mokire makĩvetwo na makĩoneka nĩo magĩrĩire mũno nĩo mehaha mbere wanyu. Kambuni ĩno no ĩcenjetie rĩtwa kuma ũrĩa ĩretagwo ta Gatanga Community Water Scheme na rĩu ĩretwo Gatanga Water and Sanitation Company Limited, kũrĩa rĩu thirikari ya kaunti ĩna uge harĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno. Tunafurahia kwa sababu sasa tunaweza enda kwa bank na tuitishe facility through the approval of our leaders tuweze kuextend maji kwa customers wale ambao hawana maji. Hiyo ingewezekana wakati tulikuwa tunaitwa trust. Sasa tunaweza pata support ya county government and the national government without limitation ya aina yote ile, kwa sababu sasa tunaitanishwa na serikali. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu, ũrũgamĩrĩri ũyũ mwerũ ũtanyĩtwo kũnyitanĩra na thirikari kũgerera rũhonge rwa Thiwota kũrehe tabarĩra cia maĩ gũkũ Gatanga. This company, the first agenda ni kumuhe maĩ. Agenda ya kerĩ mandĩke anake aitu na airĩtu aitu arĩa athomu, wĩra wa plumbing, wĩra wa accounting. Ĩtiguo nĩ tondũ ĩno harekete atĩa na tondũ infrastructure to wakero ni hadi water na over those other agencies we don't want to make sure maana mataba na kugania be na ndigeza make sure maana matnya kila mtu in the next 2 to 3 years. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Gatanga John Kairũ ereire mũingĩ ũrĩa matungataga gũtigĩrĩra nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao. Hena borehole turarĩkirie muthenya last week na nĩ tũkũrugũria thaa ici nĩ kũmwĩrĩha turamĩrĩha nĩ tũgũka kũlaunch eha mwena wa Kakuzi Bitubiri handu hegwitwo Nanga. Borehole ĩyo ina lita 26,000 every hour. Borehole ĩyo turakire hau. Borehole ĩyo nĩ kũhota kũhe up to 4,000 people maĩ na maĩ macio nĩ tũkoma handover kwĩ Gatanga Water and Sanitation Company twarĩkia gũcaina chapter ĩno na twathiĩ twarugũria borehole ĩyo. Nĩ mũiguĩte project ĩtagwo Northern Collector Tunnel. Kimuhunguru kinene muno yumite mwena wa Maragwa gigoka gikaiterera maĩ haha hanyunda kani na maĩ mau tumarehete haha kigoro hetagwo Manyara tukamathambiria hau na magathie Nairobi no ni undu wa andu Muranga kuga nao ni makwenda gacunje ka maĩ mau tukiruta maĩ hau magaikũrũka ndonyo ya Cege na hau ni turama connect na mũberethi ũcio mũkũrũ ikũrũkĩte ũgoka gũkũ mwena wa Mũrĩmo ũrĩa magaikũrũka magathie Mũkũrwe Gĩthambia Kĩũnyũ kũu guothe Gĩthingiri kũu guothe maĩ mau mothe nĩ magũthiĩ hĩndĩ ciothe. Ngĩribotera INooro TV kuma Mabanda Gatanga kaunti ya Muranga, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you
are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Thika. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 40 by 80 mwena wa Muthara hakuhĩ na Thika town na thogora mubashirire wa 375,000 offer. Muthara ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika, ani kundu kwina mathukuru, mathibitari, mai na thitima. Site visit ni o muthenya. Tucerere wabici to Spa Mall that floor, Thika Super Highway hakuhĩ na Kimbo. Niguo kubook site visit hura thimu namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rigi 0745-430-430 kana 0748-332-332. Umuthi tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ tũrarongoreria ndereti ya nda ya mũkiha. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ Mũcoki J. Ikua kuma Equity Afya Karatina Medical Center tutaũkĩrwo kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria nda ya mũkiha. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ tũkũmenyithia gũkũ na kũrĩa maũndũ maikaire. Kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ kĩa Marafiki FC kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri kĩrĩ na itanya rĩa kũingĩra thĩinĩ wa ligi nene ya mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte. Itanya rĩa kĩrabu gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie mĩaka ĩna mĩhĩtũku nĩ gũkorwo kĩrĩ kĩrabu kĩa mbere kuma kaunti ya Nyeri gũthaka ligi-inĩ ĩno na oho gũkũria taranda cia mũbira kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Wangari wa Gĩtiha nĩ aharĩirie riboti ĩno. Nĩ athaki a kĩrabu kĩa Marafiki FC kĩharo-inĩ gĩa Kĩnunga magĩthiĩ na mbere na kwĩharĩria kũng'ethanĩra na timu ya Inka City. Ngucanio iria igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩu thĩinĩ wa ngucanio ya FKF Division 1 arĩ ikereka rĩa mbere ya ligi ĩyo. Technical Director wa kĩrabu gĩkĩ Joseph Kafunga akiuga nĩ maratanya kĩrabu gĩkĩ gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia league nene ya bũrũri ya FKF. Na rĩu tukinyite twĩ second leg nĩarĩkirie gũthira, first leg nĩarĩkirie gũthira, twĩ second leg nĩkanjĩrĩria Sunday na tugakorwo twĩ Kĩnunga tukathaka na timu ya Inka City nĩ tukambĩrĩria na mũbira gũkũ second leg. Andũ mauga Gĩkũyũ gĩtigithaka mũbira no ngĩrora thaa ici haya tukinyite na harĩa mũbira wa Nyeri ũkinyite nĩ kuonania thĩinĩ wa Nyeri kwĩna talent. Ithuĩ mwerekero witũ ithuĩ andũ a Nyeri na mafans na athaki aitũ turauga no nginya timu ya Nyeri ithake Premier League. Oho akiongerera kuga nĩ ũndũ wa gũkũria taranda cia ciana marĩ o anini marĩ na Marafiki Sports Academy ĩrĩa nĩ imwe ya kũrĩa marĩrutaga athaki a gũthaka thĩinĩ wa kĩrabu kĩa Marafiki. Marafiki FC ni rani ndio kuna full structure ya FIFA. Ndio tuna tukabili na athuri, ndio tuna timu ya youth, ndio tuna Marafiki Sports Academy. Sports Academy nayo ikoragwo Kĩnunga tutrinaga kuma tuigira cukuru ciana icio ciuka o juma. Kafunga augĩte mũhinga wa gũkũria iheo na irabu cia mũbira wa magũrũ na irabu ũkoretwo arĩ wagi wa sponsors. Nĩ tũroria tũracia wendi mwega moke ma sponsor timu ĩno because ogirona ta Sunday kĩharo ya Kĩnunga stadium ikorwo kĩihũrĩte
giko kiri kihuru koguo ri onayo gitu sponsor ri ona ndokyorehe merchandise yaku ukyorehe tutangathira maundu maku ni ukona advantage. Ngiribotera INooro TV njitagwo Wangari wa Gitiha. Riboti yo kuma iharo-ini niyo tukurikia nayo mohoro maitu ma INooro Mĩaraho no tikurikia twarikia biũ ririkana ntuko tugicokereria ndagĩka cigana ona kuma riu nigetha tuthi na mbere na uthathuri wa budget ĩrĩa ĩrathomo muthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri ni Minister Professor Njuguna Ndung'u niwe Minister wa kĩgĩna no mbere yakinyĩte kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge ntuko tũkĩnyitana na andĩki aitũ a mohoro Wairũ wa Nyambura, Njenga wa Mbũi, Gathoni wa Njihia megũkorwo kũrĩa cikaro-inĩ cia mbunge maikare magĩtũcoragĩra mbica ya maũndũ ũrĩa mareyumĩria kũrĩa mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Gũkũ nakuo studio nakuo twĩna mũtaaramu wa kĩgĩna na ũtonga wa bũrũri ũĩkaine ta Ernest Mũrĩu tukĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa mahutanĩtie na ũtonga wa bũrũri. Nyitanĩra na ithuĩ nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe budget ĩrathomwo mbeca ciaku iria ũrĩhaga irĩ ta igoti nĩcio irahũthĩka thirikari gũkorwo ĩgĩciganĩria honge itiganĩte. Koguo nawe nyita itemi harĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na gũkĩrũmĩrĩra marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa mbunge-inĩ ya kĩbũrũri. Nĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki tĩkũrĩkie tũrarĩkie nĩ gũikĩria tũraikĩria tũcoke tũcokererie na ũthathaũri wa budget.